Watho mweru kuma kuri kamiti ya kwandika arutani ya TSC no uria uragiria arutani kuongerera mathomo hindi ya rutha rwao ni utungitwo ni uregani munene kuma kuri ciama iria irwagirira arutani guku bururi-ini. Akiaria na Kameme, muikariri giti wa kiama gia KUPPET Omboko Milemba, augite ikinya ria kamiti ino rithugunditwo hatari gukuruhania anyiti itemi kuma sekta-ini ya githomo, akiongerera ati megwika ota uria mangihota kuregana na watho ucio. Mwalimu anaposoma wakati wa likizo huwa hatatizi hata kidogo ile hali ya masomo ya kawaida ya wanafunzi, sababu likizo ni likizo na likizo ni ya mwalimu. Milemba ne ugiri ati ni akuria kamiti ya bunge igi githomo ithagania giikaro na kamiti ino nigo kumulika ndeto ino na njira ndikiru na ningi mataririo uria kamiti ino yakinyanirie watho uyu. Tayari tumeambia Secretary General kuandika barua kama KUPPET katika Teacher Service Commission, na hiyo barua pia tumekopi kwa Education Committee, na tunatarajia kwamba wiki ijayo Teacher Service Commission wataweza kuitwa kwa Education Committee ili waweze kuja kuambia Wakenya ni mbona hawataki walimu wasome. Milemba ni oririe kamiti ya TSC irute wira uria mikonie naguo wira wa kwagirithia githomo itigire ministry ya githomo. Ndumiriri retumitwo ni TSC kuria arugamiriria githomo kaunti-ini yugite ni wira wa kamiti ya TSC guthingatithia uigiririki mutaratara-ini wa githomo na gutigirira ni warutithio wira uria kwagiriire, na kugo no muhaka mitaratara iria yagathikwo iyukio na uritu uria wagiriire. Ndumiriri ino igathie na mbere na kuga kamiti ya TSC ni uritie arutani aria mari na itanya ria guthie na mbere na mathomo mao gwika uguo na njira igutigirira mathomo ma arutwo matinatharario. Ningi igathie na mbere kuga arutani anene a thukuru cia muthingi na secondary hamwe na colleges makorwo mari na mathomo ma gikiro kia degree. Riu arutani aria mari na itanya ria kuongerera mathomo mahota gwikora na ihinda iritu angikorwo mutaratara wa kamiti ya wandikani wa arutani TSC ni ukurumirirwo. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Njuguna.